USA produces apple. Apple. Ti matunda. Ĩĩ, ndĩramenyerea. Njei yahota gwĩciria nĩ matunda. Njei tũraria ũhoro wa thimũ. Ĩĩ. Na nyamũ ici Na laptop. Computer. Ĩĩ. Ĩĩ. Makaiga China rĩ produces Lenovo. Ĩĩ. German produces Mercedes Benz. But in Africa, we are producing millions of pastors who waste people's time praying for all the aforementioned items which are produced through intelligence and human capital. Ũngĩmwĩra atĩa mũndũ ũcio? Ameongea ukweli sana. Ũngĩmwĩra atĩa? Araria matheri. Mũndũ arakũhora ũgĩe Toyota handũ wĩcirie ũrĩa we ũngĩthondeka. Angĩenda kaũndũ arauga. Ĩĩ, nĩ matheri ĩyo. Ĩyo nĩ matheri. Ĩyo nĩ matheri. Ĩĩ? Yes. Arauga ũrĩa kũrĩ. Ĩĩ, ĩyo nĩ matheri. Ĩĩ, ta rĩu ũngĩthiĩ kana ona ũkire uge atĩ he handũ nĩ ũraigua ta mwaka ona tiga kũigua kana kuga. Gũkũ social media rĩ, nĩ ũkuona o acio ma pastor acio na atungatĩri acio na ahunjia acio tondũ makĩiyũire gũkũ nginya social media kana gũkũ mĩtandao ma TV-inĩ. Nĩguo. Magĩkwĩra atĩ mwaka ũyũ Ngai nĩ anjĩra nĩ ũgũikara nyũmba yaku. Kana nĩ ũgũtwarithia mataka ya njerũ. Kana nĩ ũgũtwarithia mataka ya njerũ yaku. Ĩĩ. Ĩĩ. Na agakwĩra akorwo nĩ wĩtĩkĩtie ũguo turia maru tũhoe. Reke tuge gwĩtĩkia ti kũiganu mũthuri. No, you have to do something else. Kĩndũ njiguaga anake makiuga lazima ujitume. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Lazima ufanye nini? Pastor aku nĩ ũtũra akwĩraga maũndũ. Ĩĩ. And always, it is only in Africa Yes. where we are producing millions of pastors Yes. who are praying Panyita Ĩĩ. and wasting people's time Yes. Praying for them to get the aforementioned items. Ĩĩ, rĩu indo icio Mercedes ĩyo nĩ ngari. Yes. Yes. Na makambiuta ta macio meretwo kĩrĩa Apple. Apple. Yes. Na Lenovo. Ĩĩ. Icio ciothe. Yes. Na makari macio. Mũtungatĩri wanyu no akwĩre mwaka ũyũ nĩ ũkũgĩa. Ĩĩ, na akwĩre rĩu kĩrĩa ũbataire gwĩka nĩ gũkĩhanda mbegũ ũcoke rĩu mũturie maru. Yake akwĩre mwĩke harambee. Ĩĩ. Ũyũ ambagagĩria hau. Tondũ indo imwe ndũngĩgĩa oro ũguo. Aca. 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 Ndũngĩgĩa oro ũguo. Ĩĩ, nĩ habataire wĩtĩkio no to wĩtĩkio mũtheri ti mũiganu. Lazima ujitume bwana. Yes. Ona wĩtĩkie Ngai kwanza, no mwĩhoke, no mwende, no mũtungatĩre. Then from there ũthiĩ step way. Gĩtiga kwĩrwo atĩ mũndũ akwĩraga atĩ nĩ ũkũgĩa ngari mwaka ũyũ. Aca. Tondũ ti necessary nĩ ũgĩe ngari. Yes. Aca, no kwĩna irathimo ingĩ nyingĩ mũno iria Ngai atũhete na agatũrathima nacio. Ĩĩ. No nĩ ũrakĩona mostly by the way ũguo mũndũ ũcio arauga rĩ, indo icio iproducagwo through intelligence and human capital. Ĩĩ. Koguo hatirĩ handũ hau atĩ ũngiuga atĩ nĩ mahoya. Mahoya matheri. Atĩ icio kĩrĩa atĩ Toyota ĩkaima igũrũ ĩkagwa. Aca. Aca, kana andũ ũhoe ũmĩkore gwaku nja. Kana ũhũrĩrwo thimũ wĩrwo ngari yaku ĩ gũkũ. Atĩ ngari yaku nĩ yoka. Nĩ yoka. Ĩĩ. Aca. Atĩ ũhoe biũ, ũhoe biũ. Ũigue thimũ yaingĩra. Atĩ we nĩwe wĩtagwo DJJ. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ niĩ. Nĩwe ũkoragwo kũrĩa kĩrĩa gwa Kameme DJ. Ĩĩ, nĩ niĩ ndukanagia nyĩmbo kũu. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ũkoretwo ũkĩhoya ngari na nĩ ndĩku rĩu. Ũrenda tũmĩrehe ha? Tigĩrĩra ta kĩu. Gũtirĩ. Hakuna. Hakuna. Ĩĩ, ngari ĩgũragwo. Ta thiĩ Kiambu Road na wĩtĩkio. Ĩĩ, wone atĩ yandĩrĩire kũu. Ĩĩ. Yes. Mayo ndoka gũkũ na wĩtĩkio. Ĩĩ, ona ũngĩingĩra ona ũrũgame hau area ya Ridgeways tondũ hau nĩ nyingĩ. Thiĩ ũtonye kũu okorwo ndũkuma kũu ũkĩrĩraga. Uge gũkũ. No ũkũhũrwo. Ndĩrena ngari ngoretwo ngĩaria na Ngai. Ĩĩ. Ngĩmwĩra nĩ ndĩrenda mwaka ũyũ. No ũkũrĩra. Ndĩrenda Honda Fit. Ũkũrĩa mũtumia waku ũkĩrĩraga. Kana ũtwarwo Kiambu police station. Haya.